Ukina kuora mereiria thuri ni uhoro wa njohi. Niguo. Kunyua njohi. Kunyua njohi. Na taru wana ndara uko ngona guko tari kirabu igite. Guku. Ino ri. No njohi gutari guku. Ona Jesu ni aringirie njohi kana ya garira. Na direge. No tuwe waringirie. Niguo. Ino ri taru ino kama tha ikarugamite gatari kena kuguru kumwega ino ri. Uyu riu no uyu. Mumenye ni muhingicagwo hakiri. Mundu muriu angirugama tena kaguru kamwe na nyita 6. Niguo kirigu. Tabisi ni kaguru kariku kangige gwithuna uguo atunite kau. Tamakari. Aria manyua njohi ni mahengecagwo. Nona. Kau ni kaguru kangige gwithuna. Na ndirakuhenia thuri wona mathi na mbere kunyua tucori tutu. Ora utari hane rero ati dai hard. Iria ihari. Wakua we mumu ni kiriu. Nona. Na gicogo kingi kiretwo ate ino naretwo ate ino akasijire koko hardcore. Hardcore. Gicogo kiumu. Nona. Na pusi ateria ni energy drink. Iria retwo pusi. Ni yakuongerera energy. Pusi. Yakuongerera maji. Nyau. Agade ko ni nyau kame. Na manama na mugoka kunyuaga njohi ta ici. Ni oru muno. Tondu mungiaji kunyua njohi ici athuri makiriria kunyua njohi ici. Ona thaha matire. Mahana kuyire toraga kuria muci eigitwo na ndimenyaga ni na muno ngandingikuga. Ndingikuga. Nyangikorwo biu nguyaga gukuga ni njohi ri. Nie kuma muthi ndatiga njohi. Njohi ni ndatiga wa muka. Ndinyuaga ya kugurira. Njohi akiri guya ikagio. Ugakoraga ngui ikarite yo. Ngui. Ngui ethunite. Ngui yo. Na manama akiona ikigwa mundu ndingiruma. Ngui iyo kaga kuruma mundu. Iyo na ndingihutia. Ndihutagia mundu. Ngui iyo ni gukira. Ngui iyo hari riri ni gukira. Mwathani agoce. Ngui iyo hari riri ni gukira. Na manama ngui iyo. Ni mwarire nginya gwakinya hakuri. Kata ni njohi citirera muthuri waku atiri. Njohi citumite athuri magie guoya ati ona ngui ndingikuga. Ni ma. Ndikugaga. Ni ma biu. Ona yona mundu ndingiruma. Na manama ngui iyo. Na ciate ni uracacagira nginya. Ni kiuroiga we. Na manama ngui iyo ni gukuga. Niguo ndauga. Ngui iyo ni gukuga. Ngui ni gukuga tondu riri wona yaga gukuga mutumia. Na manama ngui iyo. Ndauga wona yaga gukuga. Na ngui iyo uria tesetwo ngui iyo wa mungai. Ni gukuga. Ngui iyo ona manama uria atiri uhoro. Yaga gukuga niguo ndakwira ri. Mutumia wa muthuri ucio ngui yake takugaga ri. Eguthi gwetha kuri yako. Ngui iyo ni ri. Ugithia kuo. Niguo ndaiga. Uguo niguo. Reke hariri. Ndiakwira ko nginya niyo ndirutaga. Tiga gwikuga. Ukurege kwira gwatoka ndiri. Na ni gwira araruta murera ha. Ndu arareka ndikina. Ni gwirutithagia murera. Niguo merutithagia hindi itegũkũga. Kwoguo nginya niyo ndirutaga. Iyo ndingi. Kila kitu ile mamicaga uria ngui ciatwarithagia mundu. Ngui. Eni. Gugutwara. Kumira. Ihenya riho we. Nginya kamisa. Sama ni micaga. Ni urora. Nuona mitu. Nuona. Nani matinde hahe. Tukithe. Ni akwira kwanza uria komaga thamitie kanua gothe. Ni ndaraga uko ndirorete. Tikaigua kwanza na kuyaga kisia. Muokanio kirore meigua atarakigira ata. Eni. We. Iromo urakise ni ukaima wibeta ni tanguti hori. Uyo no ria ndona ri. Uyo na hana angenyita kiria ri. Radio ri. Athiora gatari chano aracia. Kwanja cieri. Aritie no ageke nwe kiu. Handu hahutie ijoega ri. Ni guthiora gucia chano. Gucia wega ri. Nuona kondo bia murango ri irora uhanite. Ani togo kaigua nginya to kuma kigua. Ona mundu akira waka ni atukire.